Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ngathĩti ya Daily Nation ya mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 1 August 2024 arĩa marĩ kuo nĩ moĩ ĩtagwo kana mũthenya wa ũmũthĩ wĩtagwo August Mosi kana mũthenya wa tarĩki 1 August rĩrĩa jeshi ciageririe kũgarũra thirikari ya former president Daniel Toroitich Arap Moi. Ngathĩti ĩno ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ ĩroiga, Four pilots who saved Moi's rule. Atwarithia ndege obokia ndege ana arĩa mahonokirie ũtongoria na wathani wa Moi. Ngathĩti ĩno nĩ mekĩrĩte haha ĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ Major Retired Munyeki wa Shira, Major Retired Hussein Mohamed, Lieutenant Colonel Joseph Kefira Mukefira Muirure na Colonel Retired Hussein Fara. Ngathĩti ĩno ĩtambũrũkĩtie ndeto ĩno ya tarĩki 1 mweri wa 8 mwaka wa 1982. Karatathi ga kerĩ, karatathi ga gatatũ, karatathi ga kana na karatathi ga gatano, rũgano rũraihu mũno mũno mũno. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Captain Charles Wachira oririe Captain Joseph Muirure kũgerera redio ya ndege rĩrĩa mwambũkagia ndege ya Kenya Army Helicopter kũrĩa rĩrĩa marĩ igũrũ rĩa Embakasi Garrison. Amũririe nĩkĩĩ tũramũkĩrwo na njĩra nene makĩria ya VIP. Kũrĩa thĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ nĩ kũrĩ ũndũ wathiaga na mbere, jeshi cia Kenya Air Force nĩciaumĩrĩte kũrĩa ndege ici ikoragwo ikĩũmba kũrĩa gwĩtagwo Pavilion thĩinĩ wa Embakasi Airport, na meroragĩra ndege ĩno ya Wachira ĩgĩũka, ona ningĩ ndege ya Muirure. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ hau kabere nĩ kwarĩ na thakame njũru gatagatĩ ka jeshi cia Air Force na jeshi na ame ĩrĩa yakoragwo kũu thĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ arĩa makoragwo makĩgitĩra kana arĩa marĩ gũkũ thĩ na nĩo metagwo Guard the Air Force Ground Air Defense Unit nĩo makoretwo marĩ aingĩ thĩinĩ wa kambĩ ĩno. Wachira na Muirure nĩ makoretwo marĩ cadets thĩinĩ wa Kenya Armed Forces Training College Lanet mwaka wa 1976, no magĩcoka rĩu ningĩ makĩingĩra thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩa gĩetagwo 50 ACB na nĩkĩo 50th Air Cavalry Battalion. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ jeshi ĩno ya 50 ACB yathondekirwo mwaka wa 1979 na yakoretwo ĩrĩ Jomo Kenyatta International Airport. Ngathĩti ĩno ĩroiga no amemba aingĩ a 50 ACB maikaraga thĩinĩ wa Rang'ata na Kahawa. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ hau nĩho hakoragwo hena ngucanio, aya matua gũka gũcera gũkũ kũngĩ magakorwo makĩgirĩrĩrio nĩ aya angĩ, ona ageni ao gũkorwo makĩaga gwĩtĩkĩrio kũingĩra, ona ningĩ gũkorwo makĩhũthĩra mesi itatiganĩte. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ igeria rĩrĩ rĩa kũgarũra thirikari, harĩa gĩkundi gĩkĩ gĩa 50 ACB nĩgĩathiĩte gwĩka mazoezi kũrĩa mwena wa Kacheliba, ona ningĩ magathiĩ gwĩka mazoezi kũrĩa mwena wa Rodwa thutha wa Somalia gũkorwo ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩgĩtharĩkĩra Kenya na gũtinia gĩcigo gĩa Kenya na kũmĩcokia na gũcokia gĩcigo kĩu thĩinĩ wa Somalia. Ndeto ĩno ndioyagwo na ũhũthũ tondũ nĩ kwarĩ na mbara yarũĩtwo 1977 na 1978 rĩrĩa Somalia yatharĩkĩire Ethiopia ĩgĩthiĩ kuoya icigo cia Ethiopia. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ nĩ gũcoka rĩu rĩrĩa macokaga na rĩrĩa macokire thĩinĩ wa kũrĩa maigaga ndege nĩ mahingũrĩirwo na njĩra njega na makĩhũrĩrwo tharutia, ũndũ ũrĩa watũmire makorwo makĩũria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mathire kũrĩa kĩrabu kĩa JKIA na rĩrĩa macokire kambĩ kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ nĩ maiguire kwarathũkio mĩcinga ĩrĩa yathire na mbere na kũrathũkio. Muirure ũrĩa warũgamĩrĩire kambĩ ĩyo arĩ mũnini wa mũnene nĩ okĩrire na agĩkĩra tracksuit, na rĩrĩa athire geti-inĩ nĩ akorire kũrĩ jeshi cikomete tĩri-inĩ kũrĩa akorire mũjeshi ũmwe e mũrathe kũrĩa arĩa angĩ merĩtwo maikare rami-inĩ.
na rĩrĩa oririe nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere oririe erirwo tiga kũũria ciũria icio ũroria nĩikarĩra rami ĩno onawe nĩguo mũrangĩri ũmwe amwĩrire na nĩguo acokire akĩona gĩkundi kĩa jeshi ona ningĩ raiya maikarĩirio rami-inĩ thĩinĩ wa kambĩ ĩho na nĩ mathiũrũrũkĩirio nĩ jeshi ingĩ ciarĩ na mĩcinga afande watakuua ngathĩti ĩno nĩguo ĩratarĩria atĩ nĩguo mũjeshi ũmwe oire na nĩguo erire mũirũrĩ onake aikarĩre rami nĩ kũratuĩka atĩ jeshi ici cia Air Force rĩu nĩ ciakoretwo inyitĩte mĩgwate jeshi ici ingĩ arĩa o makoretwo magĩkenera ona kũnyua officers mess na thutha wa ndagĩka 15 makoretwo makĩina power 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 nĩguo mũirũrĩ araririkanaga ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ thutha-inĩ ũcio nĩ maingĩrire ngari-inĩ na makiuma marorete kũrĩa Isili Air Base nao magĩtigo maikarĩire rami-inĩ na nĩho acokire kũmenya mũndũ ũmwe ũrĩa watongoragia ndeto ĩno na arĩ private na ekĩrĩte nguo ya meja ngathĩti ĩno ĩroiga thutha-inĩ ũcio mũirũrĩ nĩ aguthũkire rumu ya wacira kũrĩa matekũmenya atĩ junior officers a Air Force sorry junior officers Air Force nĩ maokĩrĩte na magakorwo mabangĩte njama cia gũkorwo makĩgarũra thirikari ya Moi na nĩho mbara yambĩrĩirie na ndigũtinda nũmĩrĩire rũgano rũrũ tondũ nĩ rũraihu makĩria kũrĩa rĩu pilots aya ana moire ndege na magĩthiĩ makĩhũra bomu kũrĩa mwena wa Isili Air Base kũrĩa mahotire gũkorwo magĩthararia igeria rĩrĩ rĩa kũgarũra thirikari ya former president Daniel Arap Moi karatathi gaka na ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na ĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ retired Colonel Hussein Fara onake ũrĩa anyitire itemi ona ningĩ ũrĩa jeshi cia thĩ nyũmũ ciahotire gũkorwo ikĩrũa ona kũingĩra thĩinĩ wa KBC kũrĩa Leonard Mambo Botera atangathaga atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũgarũrwo na makĩhota gũkorwo makĩiyũkia ceceni ya KBC na gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ gũcoka gĩtĩ-inĩ kwa former president Daniel Toroitich arap Moi.